Jeremia amwĩrire nĩ wahenirie. Nake Ibrahimu akiuga, ona mwĩrĩ wakwa ũhana mũkuũ, no ngũthiĩ na mbere gũkwĩhoka. Ndĩrenda kuona mũndũ ũngĩoya guoko auge ũguo, nĩ ngũthiĩ na mbere gũkwĩhoka. Ndeithia gũkwĩhoka Ngai, ndeithia ndũre nyũmba-inĩ yaku. Naguo mwaka ũyũ rĩ, kĩu ndũire njetereire gĩgatara mĩaka na mĩaka, ndĩkĩonaga gĩkuhĩrĩirie gĩgathonga, nyonaga tarĩ o hĩndĩ itu rĩkora. Hingĩria mwaka ũyũ, nyonia mwaka ũyũ, reke ndĩkĩgwatĩre mwaka ũyũ, honia mwaka ũyũ, ndathima mwaka ũyũ. Uga amen. Wona wainũka, thiĩ ũhunjĩrie andũ erĩ atatũ, mere go back to church. Mũndũ ũmwe ũhĩtĩtie mũno na Ngai aromũherekera nĩ ũrĩa wohorire ngengere kanitha, na nĩho thĩna wanjirie, tondũ rũcinĩ tuokĩragio nĩ ngengere cia kani. Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa andũ mendete Ngai tuokĩragio nĩ ngengere, mwaiguaga kori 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 kĩroko, nginya mũini ũmwe akĩina mũthenya wa kiumia nĩ mwega, njũkĩre thiĩ na andũ akwa othe. Ngai tũthiĩ, Ae, Ngai witũ, ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩũkano andũ anga. Atĩrĩrĩ, nĩwaigua rwĩmbo rũu atĩ ngengere igĩtana njũkĩre thi na andũ akwa othe. Ũmũthĩ athuri acio maugaga ũguo rĩ, meha, they are not in church. Atumia acio matirĩ kuo. Hagĩcoka hakĩinga, hakĩhamba anake, makĩruta ngengere icio atĩ nĩ iranegena, makĩenderia andũ a gũthima. Menderia andũ a gũthima, bũrũri ũkĩingĩha thahu. Waingĩra thahu, rĩu ũkara kairĩtu ta gaka, toka kairĩtu gakwa. Kairĩtu ta gaka, eha maguta, mũthuri ũrĩa, ũka. Mothe nĩ niĩ nawe. Rĩu kũrĩa muorĩire nĩ kwa mũgithi, ũkoraga ũyũ, ũyũ angĩta ũyũ atĩa? Atĩ ũ? Guka. Ũgĩikare ũguo. Rĩu merĩtwo manyitane mũgithi ũrĩkũ? Ta ũrore, ndũkagerie kũhutĩria haha. Kwa moko ũguo. Sijaribu nikiwa mbere ya, nikiwa mbere yaku. Rĩu ndĩrenda wone aya manyitanĩte, aya ikara haha ũguo na ũyũ. Atĩ mũgithi ũyũ, rora ũguo, manyitanĩte mũgithi wa Wanumani. Atĩ magacoka o rita rĩrĩ makerwo mũndũ ahutie. Gĩkĩ ti kĩrumi. Gĩkĩ ti kĩrumi. Ehe, njĩra gĩkĩ ti kĩrumi. Ũkirie ngita. Gĩkĩ ti kĩrumi. Ũyũ nĩ agakĩhika na ahutagie ithe Friday. Ũyũ nĩ agakĩhika, nĩ agakĩkorwo, nĩ akaga cancer. Aga cancer arokĩra mahĩndĩ makagamba ngari ya soda gĩcokia empty. Nĩ kũniara. Eherai haha. Matũma njigue ta ngũrakara. Maũndũ itoĩ maumanire na kũ Shaitani ashindwe na Mungu. Airĩtu njĩkai ũguo. Nĩ tũrume ngoma ĩyo in Jesus name. Airĩtu mwĩtagwo ikeno. Kenagia Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Bas, rĩu akorwo mũrigani na mũirĩtu hau mwĩre rudi kanisani. Anake mwĩtagwo njamba. Ũndũ wa ũhoro. Kirai, kirai, kirai. Hatirĩ njamba mũkoragwo airĩtu arĩa mũngĩhikia nĩ mwoirwo nĩ arĩa mwĩ njamba ciaku. Nyamazeni, kuna kitu. So rekei tũtungate ũ. 2022 we serve God. Nakĩo rĩtwa rĩothe rĩtagwo Mara, I promise you Jehova nĩ ekweheria Mara amongst us. Jehova nĩ ekweheria Mara Kenya. Kenya ndĩgwĩtwo Mara 2022. Mara means pain. Mara nĩ kuga ruo. Mara nĩ kuga ruo. Gwĩtwo Mara nĩ kuga tiga kũnjĩta gĩkeno, njĩta pain, ndĩ mũndũ wĩ ruo-inĩ. No Ngai ũyũ nowe warĩ ho na atumia Ahibirania rĩrĩa maciaraga. Hĩndĩ ĩrĩa Pura erirwo amorage mũtumia wetagwo Pura na ũngĩ wetagwo Shifra, makĩrwo twana twa tũhĩĩ tũgĩciarwo makanyita magaita. Ngai akĩmagiria morage twana tũu twaciarwo. Mũthamaki akĩmenya no tũraciarwo, agĩta Shifra na agĩta Pura, akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma atumia no maraciara? Nao makĩmacokeria atĩrĩrĩ, acio metagwo atumia a Hibirania maciaraga ta mũguĩ, kaira ũkinye hau rĩ ũkoraga akĩongwo. Ndamũrathĩra roho ũcio mũciare bwa. Amen. Kĩũndũ kĩrĩa mũrenda gwĩka, ngoma akĩenda gũkĩohia rĩ, agakora kiumĩrire. Amen. Ngoma akĩenda gũkũnina, agakora ũhĩtũkire. Amen. Arogi na andũ agĩtheme ngũ marwaga handũ. Amen. Arĩa maninaga rĩtwa rĩa mũndũ marwaga handũ. Amen. Arĩa mathikaga njata cia andũ marwaga handũ. Amen. Mwaka ũyũ gũtirĩ roho gũkũ frustrate. Amen. Stand on your feet again in Jesus. Oh yes. This is my final round now with you. This is my final round with you. Do I have an usher here today? My final round with you. Ndagĩka yakwa ya mũico, final lap. Thĩinĩ waku guoya o wothe wĩkuo wa kũ-frustrate nĩ witchcraft na maũndũ ma irumi cia kanua na maũndũ ma threat matĩ nĩ ũkuona nĩ ngũkuonia mũndũ wothe wĩ gũkũ ũgereire kiugo ta icio, nda pull down the statements, na akorwo wĩ hamwe nani, ndeithia kuga back to the sender. Kũrĩ andũ maumaga kũndũ kũrĩ iũndũ cia kũrũmĩrĩra mũndũ, iũndũ itarekagia mũndũ, na wacituĩria nĩ kwanyu ona ũngĩthiĩ rũraya, ngoma ya delay, ngoma ya frustration no ĩgũkũbuata, ona ũngĩhika no ĩgũkũbuata, na maũndũ macio makoragwo me family-inĩ tarĩ genealogical. Ndĩrenda kwanĩrĩra thaa ici atĩ nĩ twamatinia rĩu in the name of Jesus. Ako ciarĩtwo family icio cia kũgucania na thutha, we free you in Jesus name. Twakuohora ũthiĩ, ndadeclare ndakuohorithia ũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Mwana Mũtheru. Ndakuohorithia ũthiĩ 2022. Roho wothe, kana nĩ wa gũikio, kana wonekire na kĩwendo, kana nĩ wa gũciarwo, ndaũtinia tarũrĩra ũkũrekia ũthiĩ. Kũrĩ andũ matarĩ biba ona kanini, ona mangĩthi marĩa atano arutagwo nĩ mũthigari gatagatĩ. He kanda twathiaga nayo na tũrauma rancha wa fellowship, tũkona thigari cia CID cieka, ngaciũria niĩ kanjĩka ca. Ũcio ũngĩ akamũria niĩ akagĩka ca. Sir James akoria niĩ agĩka ca, ũcio ũngĩ akeka ũkerwo ĩ ne gatagatĩ agĩkinya harĩ waboretwo akĩrogotwo bunduki na ne Bible nayo, na mũthenya ũngĩ nĩ ekũnyitwo, na hwainĩ tũkinũka no ekũnyitwo, ndarĩ kabeba ona kĩ, anyitagwo nginya nĩ thigari, nginya cia kanjũ, nginya cia G4S, hakuhĩ anyitwo nĩ jeshi la wokovu. Gũtirĩ mũthigari wa kikosi ona kĩrĩkũ. Akorwo wĩ haha nĩ ũrĩ ũmwe atĩ ndũngĩtĩkĩrĩka, ndoya guoko gwakwa igũrũ na maguta marĩa Ngai njitĩrĩirie, ndagũikĩria favor. Year 2022, may you be favored. I say may you be favored. Kũrĩ andũ me roho wa bambu, no nginya atagararwo every time, ona angĩ position ha, ona angĩikara wa mbere no arĩ rũgwo raini, wonaga ũrĩa ũreta no kakũrora kuga you, let's start with you kũrũgwo. Akorwo haha wa roho ũcio wa gũtagararwo, ndaũrenga. Kĩu gĩothe kĩroragwo nĩ maitho ma mũndũ gĩkakũhimbĩra ndũkoneke, kĩrokua, kĩroinaina, kĩroma na kĩdisappear. Yes. In the name of Jesus. Kũrĩ andũ me gũkũ me mĩrimũ yao harĩa hathĩnagia, ona ngĩkũhũra thimũ ndiraigua wega, ũmũrie nĩkũ, o harĩa ũkauga o harĩa ha 96 itamenya noho, ona nĩ mauga niĩ kĩndire mĩrimũ ĩrĩ no ũcio karĩ wanyu. I denounce, I denounce. Nakorwo wĩ haha wĩ wa ũguo nawe uga I denounce, nĩ ndarega, ndirĩ mũrimũ wakwa kana wa mwana wakwa kana wa mũciĩ wakwa. Ithuĩ tũtionĩte mũrimũ. Mũrimũ ti property. We don't own one. In Jesus name. Haya. Kũrĩ angĩ me roho wa kũremwo nĩ kwanjia ũndũ. Ona rĩrĩa twarĩ ihĩĩ, mwakinya rũĩ na nĩ inyuĩ muoka na mwaruta nguo, no kũrũga wonaga areka. Haha ngũkĩrũga we. Roho wa kũmemia ndaũkanio gũtige rĩu rĩu thiĩ ũrũge akorwo nĩ nduthi ũrenda gũra. Yes. Arĩa marenda kũgũra Uber gũra. Yes. Arĩa marenda matatũ gũra. Yes. Arĩa marenda mburoti gũra. Yes. Arĩa marenda kwanjia gwaka njereria. Yes. Arĩa marenda kũiga biacara iga. Yes. Arĩa marenda kũregister company register. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndũkagerie kũmemia rĩngĩ, just get in there. Kũrĩ angĩ na nĩ wa mũico ngũrĩkie nao for today, acio angĩ nĩ Sunday. They are never happy na matikenaga na nĩ maconfessaga, ona maconfessaga niĩ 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 ũguo andũ mathekaga, niĩ ndithekaga. Niĩ nĩguo andũ makenaga ta menye ndingĩhota, no no ndũkĩtie tata njoki ona cũcũ warigia no nĩguo hahanaga gwitũ. Cũcũ angĩathekire andũ andũ no metane meeting ĩyo nĩ achievement rĩu ya kũganĩra andũ na rĩngĩ coguo ndũngĩmenya arutĩte ngoma kũ ũngĩhota gũikara thĩna. How can you inhabit anger and bitterness? Ũngĩhota ta gũtuĩka store ya anger and bitterness, tũrĩ ũndũ gũkenagia roho ũcio ndaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ ũkene na ũkene rĩngĩ na rĩngĩ na ndakwĩra o rĩngĩ kena. Can I tell you something? Thĩ ĩno ndĩtũragwo mũno, aca. Ũngĩmenya kũmenya ndĩtũragwo mũno rĩ, nĩ tũthikĩte atongoria bũrũri ũyũ na mwaka ũcio ũrathirire na millionaires. Don't wait for money to make you happy. Decide to be happy. He kandengea na harĩ muru ndata yakwa ĩnjĩraga ũhoro wa gathuri kahao kaingĩraga mũkawa akagũra cabaci ya mboco, agaikara kona-inĩ akarĩa ũũ arũma akarĩa na nĩ ya mboco nginya arorage andũ arĩa angĩ ũguo ta mũbira arerorera akarora rĩngĩ akarũma mboco akĩona ũguo nginya kandĩ ĩyo ĩgĩthiĩ ĩkĩiya thumu wa nyina yũke ĩrĩ ũguo ĩkene no yo yarũma mboco na hatikoragwo ũndũ. Nĩ mũthuri wendete gũkena. Year 2020 kena nginya ũkĩrĩa gĩtheri. Sawa sawa. Be happy when you are eating anything that you'll be eating. Ndakũra ah o ũrĩa ũngĩkena ũgĩkĩra njuĩrĩ ya ngiri 20, kena ũgĩka blow dry ya wash and blow dry ya 40 bob na wahũrĩrwo nĩ mũndũ mwĩra ndĩ salon akũria nĩkĩo ũreka mwĩre nĩ human hair. Wauma akũria nĩno mwĩre njĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho. Sawa sawa. Angĩkorwo niĩ ndathiũrũrũkire na haha ngĩgera njĩra ya ngari itarĩ, Ngai agĩcoka akĩhe onawe taga maũndũ marĩa matarĩ ho na wainũka wĩra landlord arananenehia ngĩti ĩyo nĩ nini mũno akũria nĩkĩo mwĩre tondũ ngari yaku nĩ kũnjia kũinũka, mwĩre ngari yaku no ĩringwo rubu ambatĩrie wanine thikũ inya ithano akũrie ketokaga ũmwĩre no ĩroka no ũmũthĩ ĩtokĩte. Ĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho. Wenda Ngai akũhe ngari na nginya ndũrĩ wathiĩ driving school, wendaga ũtindĩkage ngari nĩ mbĩgĩ, ndũthiĩ driving school ũige license nyũmba. Mũndũ ũmwe anjĩrire nĩ aregirwo nĩ atumia, gũtirĩ mũtumia endaga kũmũhikia kũmũhikĩra. Ngĩmwĩra, brother, tonya nduka-inĩ cia nguo cia atumia, gũra nguo ta ithatũ na ndũkariganĩrwo nĩ taiti, iga nyũmba we hwainĩ wĩrage Ngai mũtumia mwene nguo ici no arĩũka ona ndathire mĩeri ĩtano. Sometimes do a practical crazy faith. Practical crazy faith. Nĩkĩo ũreka nyũmba na paper bag. Na nĩ ũbangaga nĩ ũgathiĩ rũraya. Ndũgũre mbagi iria cia thabarĩ. Ũige hau. Ah! Thiĩ ũgete maũndũ marĩa matarĩ ho. Thiĩ ũige mbagi hau. Kĩmbagi kĩrĩa kĩigana ũũ. Banga nguo ciaku ho ũrutaga ũgĩcokagia. Ũkaruta ũgekĩra wahũra ũgacokia. Mũgeni angĩkũria kana ona mwana nĩkĩ wĩkaga ũmwĩre nĩ tondũ no ithikũ njetereire ĩkinye. Ĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho. Meho. Shout a big amen. Ona korwo kĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtingĩrĩgĩrĩrĩka-rĩ, ĩnĩ ũrĩa gĩkĩrĩ kũraihu rĩ, we ikara wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho, na ndangĩkũhenia, ti mũndũ wa thĩ. Ona Jeremia akuire oĩ Ngai ndangĩmũhenia, Ngai ndangĩmũhenia, Ngai ndangĩhenania. Come on, ndeithia kwĩra mũndũ ũcio mũrigainie, Ngai ndangĩkũhenia, Ngai ndangĩkũhenia. Nĩ wĩna kĩnyamũ gĩkĩ, ndinakwĩra ũhihinye, ndoria nĩ wĩna kĩo. He ũndũ ndĩrenda gwĩka ha prophetically. Maũndũ marĩa marakũgiria last year marakũritũhĩire piũ, na ũraigua manyararĩte matigagũkore mwaka ũyũ. Nyita maũndũ matano, mete na kanua, ndũkareke mũndũ ũcio ũngĩ aigue, mete na meho, ũkũnje ciara ithano. Nĩ ũramamenya. This, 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 this. Shika tano. Lazima kwa njia ya kiroho tukamate mashetani, lazima tuikamate. Kĩo tũitĩrĩirio maguta tondũ tũtirũaga mbara ya mwĩrĩ na thakame. Ona ndirenda ũhinge maitho, ndĩrenda ũnyite matano, ndĩrenda ũhingũrĩre ndogo ĩrĩa ĩ haha. Hingũrĩra, funguria hapa. Ndenda ũguo marathi makiumaga ũthiũ kũnjũrĩte kĩara kĩmwe kahora, ũkĩmeraga thiĩi o ũguo. Na akorwo ndogo ĩno nĩ ĩgacoka, magacoka o ũguo, in Jesus name. O ũguo marathiĩ o ũguo, thiĩ ũkũnjũrĩte ũkĩmakacaga, ũkĩmarumaga, ũkĩmeraga thiĩi ta ndogo ĩyo. Pe roho wa failure, roho wa kũrumwo, kũmenwo, kũhara, kũrwara, gũthinĩkanio, marume mothe, marume mo, ĩno ndogo ndĩrĩ ũndũ ĩngĩgwĩka. Marume mothe, tukana, curse, curse them. Curse, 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 curse. Ona arĩa makoretwo na maũndũ ma devil worshiping na gũikĩria ithitũ nginya wagage toro. Curse them, let them go, let them go in Jesus mighty name. And they shall never come back. The Bible promises us that calamities shall not come a second time. Thĩna ndũgoka rita rĩngĩ, ũkaga o rĩmwe ũgathira. May God bless you. I say, may God bless you. Amen. May God bless you. Amen. I want to pray for you, and I want to thank you before I pray for you. Nĩ gũikara gũkũ all that time gũtũkirĩrĩria. Jehova, we ũiguagĩra andũ aya tha. We ũkaga na kamũgambo gaceke gaceke tu ũkaiguĩka ho, ngwa na marurumĩ na huho-inĩ ũkagwo. Cerera athuri aya na atumia aya o rĩu mambĩrĩria mwaka ũguo. Mwaka werũha rĩ, merũhĩrie irio cia mwĩrĩ, merũhĩrie nguo cia mwĩhumbĩre, merũhĩrie mĩthiĩre na mĩinũkĩre, merũhĩrie mĩkomere na mĩũkĩrĩre, merũhĩrie mĩwokere ona mĩarĩrie, merũhĩrie declaration cia kanua kao, merũhĩrie maũndũ merũ. Arĩa mena makanitha haha, erũhia makanitha macio. Atungatĩri aitũ merũhĩrie hinya, aini aitũ merũhĩrie hinya, ahũri a biacara merũhĩrie biacara. Ĩtĩkĩra baba kũrathima andũ aya, ĩtĩkĩra kũiguagĩra andũ aya tha, ĩtĩkĩra kũmakinyĩria ũnene waku na riri, ĩtĩkĩra Ngai witũ kuohorithia arĩa othe mangĩkorwo mohetwo, ĩtĩkĩra kũmonia ndathimi ciaku. Arĩa mena kĩnini kĩingĩhie, arĩa mena kĩingĩ kĩmultiply, maiguĩre tha na mahonokie kũrĩ ũru ũru, arĩa mathiaga na tũhiũ, arĩa makuaga mĩcinga, arĩa moraganaga, arĩa magũithagia ngari, mahonokie kũrĩ andũ acio othe, na ũreke mone ũtugi waku, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Muoyo Mũtheru, amen. Ũthure andũ atano ũmahe happy new year. Just wish them happy new year in Jesus name. Ndũkagĩe ũiru, ndũkanoge. It's a blessing. Kanua ka mũndũ nĩ karĩ kĩrathimo. Wish them, wish them, wish them happy new year. Wish them happy new year. Wish them, wish them, wish them. Amen. Happy new year, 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 happy new year. Hey, happy new year, happy new year, happy new year, happy new year. Happy new year. Happy new year, happy new year, man. Hey, guys, happy new year. New Year. Yes, Happy New Year. Happy New Year. Amen. Happy New Year. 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 Yes, Happy New Year. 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 Amen. Amen. Kuna something the Holy Spirit of God has talked to me. Kwena ndugu kumena documents moragia wĩra nacio. Your papers, academic documents. Maratathi maku ma wĩra, ma gĩthomo wethaga wĩra namo. Lift up your hand. You have your certificates, diplomas, degree that you are looking for a job with those documents. Nyonia na guoko ũguo. Ndĩrenda kwarĩria maratathi mau me harĩa marĩ. In Jesus' name, I release those certificates and diplomas and degrees to go for the job that you are trained for. In Jesus' name. Wĩra ũrĩa waturĩinĩirwo nĩ ũndũ wamo ndamohora Januari ĩno ĩtanathira mathiĩ wĩra wamo gũtikũmakania kũrĩa maikarĩirwo kĩroto-inĩ kana kũrĩa mohithĩirio iroto-inĩ no nĩ ndamohorithia rĩu in the name of Jesus. Say amen. Wainũka mũthiĩ ũthiĩ ũnyite maratathi macio ũmete ta kĩndũ gĩtarĩ ho kĩho ta ũrĩa ũngĩta kĩndũ gĩtarĩ ho kĩho kana kĩho ũgĩte ta kĩho tondũ gĩkĩrĩ ho ũgĩkĩre we maratathi ndagwĩtĩra wĩra ũrĩa ũtarĩ ho tondũ we maratathi wĩ haha. In Jesus' name, sema amen. I say may God bless you so much. May God bless you. Arĩa matarĩ priesthood nawakaribisha sana siku ya Jumapili. Please come, we love people, we love you. May God bless you for being with us this night. Mũrĩ andũ a bata na mũkage kaingĩ. This is a home, this is your home, this is your church. I love you, I'm your bishop. Nawapenda. Andũ a diaspora othe mwacoka twarai ngeithi citũ. Mwathani amũrathime mũno. Mwathani amũrathime mũno. Mwathani amũrathime mũno. Ananitakia mema, Simba wa Yuda ananiwazia mema. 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 Simba wa Yuda. Amen. Ngwendaga makinye haha nĩkĩo ngũmagucagia tondũ Rachel njerie gũkũ. Anga mũtinaigua ndauga atĩa, ndauga Rachel Njeri e gũkũ. Na tondũ e gũkũ rĩ, mũkwenda uge atĩa? Ha? Atĩ? Aca. Niĩ ndĩrenda kũrathĩre we mwene kĩoneki gĩaku. Aya. Mwathani arogocwo. Happy New Year.